Kũringana na nyina wa kahĩĩ gaka, akũguthũkĩte nduka rũcinĩ na gũtiga mwana wake nyũmba. Agĩcoka mũciĩ nĩrĩo onire gĩcigĩrĩra kĩa andũ mamũtũngia riboti ya mwana wake kũrĩo nĩ ngui. Ndio nikapata watu wamejaa hapo kwa gate. Wananipigia pole. Sasa sikujua pole ni ya nini. Baadaye ndio wakaniambia mtoto wake amekulwa na doki za jirani. Sasa mimi nikashinda nikiwauliza amekulwa na ako wapi. Ihinda-inĩ rĩu thibitarĩ ya Impact nĩ kwamũkĩrĩte mwana ũyũ na kũmũhe ũrigitani wa naihenya, amu kũrerĩkana nĩ akuraga thakame kũrĩa guothe akũrũmĩtwo na kũngĩ akahanywo nĩ ngui icio. Kitu ya kushangaza, nimefika hospitali kupata mtoto mwili imeraruka. Kila mahali umbo iliuma. Mbabe ilikuwa tu ni damu. Umwe wa arĩa mateithũrire mwana ũyũ augĩte kahĩĩ gaka gatharĩkĩirwo nĩ ngui igĩrĩ mũthemba wa German Shepherd karĩ nja wa kĩhingo gĩa kũrĩa ciuma. Rĩu nĩ cigũmũkomeire, twageria ũrĩa tũgũcihũra no nĩ tũkũremagwo tondũ mwana nĩ cimũkomeire na nĩ ngui nene. Rĩu no na tũkuoya mahiga ũkageria ũrĩa ũngĩkĩhiga tondũ ndũkagũthe mwana. Rĩu mwene ngui ici nĩ acũngĩte bamĩrĩ ĩno mũhera, ona thengia wa kwĩrĩkana atĩ ti rĩa mbere ngui ciake iratharĩkĩra andũ na mahiũ. To the parents and the child, I'm just sorry for what has just happened, and we hope all shall be well. Nĩ ciarũmĩte mũtumia ũngĩ o hau neighbor athiĩte kũgĩra kana gake, cigĩcoka ikĩrũma ng'ombe yohetwo hau nja. Kitu ya muhimu ni sisi kuona mtoto amepona. Kitu muhimu senye sisi tunaomba tu ni mtoto awe mzima vile alikuwa. Mambo mengine ni baadaye. Nginyagia hĩndĩ ya riboti ĩno gũthiĩ rĩera-inĩ, mwana ũyũ ndakwamũkĩrĩte njanjo ya kũgiria anyitwo nĩ mũrimũ wa rabies. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ mũrimũ wa rabies ũragaga makĩria ma andũ 2,000 o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.